Ta rĩu ona nduthi iria irathiĩ mũno nĩ nduthi cia rũni, icio nĩcio tũkoretwo twĩna thĩna nacio. Nduthi ĩrĩa wĩgũrĩire moko-inĩ maku na mbia ciaku citirathiĩ mũno, no nduthi ĩrĩa ya rũni nĩyo ĩroka o hĩndĩ ĩka marataimwo rĩrĩa warĩha nduthi wakinya gatagatĩ, iria citigarĩte magoka makaiya nduthi kana magakua. Rĩu twahũthĩra ũhoro wa turaki gũthiĩ kũrĩa gwa turaki, gũtirĩ ũteithio mũnene maratũhe, tondũ ona turaki ĩrĩa tũrarigwo ũteithio wayo nĩ kĩ. Customer ũyũ arĩ ũmwe, twakinya haha twakinya rĩ, ũcio ũngĩ amwetereire hau hetagwo hau ha Mundia. Twakinya nĩguo ndamũrire nĩ twakinya, ngĩmwĩra akĩndĩha, akĩnjĩra reke tũhũrĩre hũrĩre mũndũ ũrĩa ũrakũrĩha ĩ, oke akũrĩhe. Rĩrĩa mũndũ ũcio okire, okire okire akinya nduthi-inĩ yakwa, akĩnjĩra agĩtwĩra nĩ twakinya ĩ, ngĩmwĩra nĩ ngĩmwĩra akĩndĩhe thiĩ. Handũ ha kũndĩha mambirie haro. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũiguĩte ona ũmwe mũnyite, tondũ ta rĩu ona he hĩndĩ ihinda rĩtathiĩte mũno nĩ merĩga kuoya ĩngĩ harĩa na makĩũraga mũndũ. Tũkĩrwo ũhoro ũcio nĩ ũrabuatĩrĩrwo nginya nĩ CID, tũkĩrwo anga nĩ ũrarũmĩrĩrwo, nĩ ũgũkinyĩrwo, kwĩna andũ atĩ hau mũndũ ũcio oragĩirwo nĩ megũthiĩ nginya metie CCTV cia hau mamenye kana no mone mũndũ, na kuma hau ũhoro ũcio ũgĩthira na ũgĩthira na tũtirĩ twawĩigua rĩngĩ. Rĩrĩa gũtarĩ curfew nduthi citiaiyagwo, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na andũ arĩa makuaga ũtukũ na arĩa makuaga mũthenya. Ũguo ona hĩndĩ ĩyo nduthi ĩngĩaiyirwo ũtukũ nĩ yakoragwo na njĩra hũthũ mũno ya kũnyitĩka. No kuma rĩrĩa curfew yekĩrirwo tũtingĩhota kuoya kana gwĩka ũndũ wothe, tondũ wauma no ũrĩhũrwo nĩ thirikari. So no tũrĩ ona guoya, ona nduthi ici tũgĩtwarithia tũratwara twĩna guoya. Ũguo tũngĩona ũrĩa tũngĩhota gũteithĩka na twĩgĩre ũgitĩri wa kũigana, no tũigue tũkenete. Ũgitĩri nĩ ũkoretwo tũkĩgeria kũwaciriana na ũhoro tũkanyitana na thirikari nene na tũkageria gwetha njĩra iria tũngĩhota gũ-consider andũ a nduthi mwena wa ũgitĩri. Onokorwo maũndũ mau matirĩ marakinyanĩra rĩ, nĩ tũrahoya makĩria tũreherwo andũ mekũhota gũbuatĩrĩra ũhoro ũcio wega.